niguo wari muthingi wa ICU ya Murang'a ciumia igiri hituku. Muthingi uria wacokire gutuika thingo na thutha wa kahinda gatari coho nyumba ino ikigitwo kuhurwo plasta na rangi. Umuthi kiraniro kia gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria gia kurikia ICU ino na thiku 21 gia kinyanira gukwa kinengera rigitani macabi ma ICU ino. Ithuĩ thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo mũno nĩ andũ aingĩ kwaga gwĩtĩkia. Ithuĩ tũrarĩ na thĩna wa kũrĩkia ICU. Tondũ engineers aitũ nĩ marutaga wĩra, nĩkĩo tũmarĩhaga mũcara. Nĩmacokerie ngatho mũno tondũ gũtirĩ engineers angĩ mangĩhota kũruta wĩra ta ũcio. Na kaingĩ andũ mendaga tenda. No aya maugire twĩranire nao nĩo megwaka na andũ a gũkũ Murang'a mũndũ wĩkwo ategwĩtĩkia no tũheo mũrwaru ũmũthĩ ũrenda ICU atukomuthondekera haha. Mwaka uyu urahotekekire gwakika na ihenya riri amu marahuthirire mainjinia a county mategukuruhania kuheana kandarathi na ukahuthira kigina kinini kia besha. Tondu ko turekiri uguo ambere tutingĩanjia na tutingĩrĩkia tondu besha icio tutingĩona tondu besha iria nyingi muno na ndirauga na kandarathi matikaheo wĩra nie no ndiroiga nĩ gũkwenda kũrorwo muno tondu rimwe mibango ya thirikari nĩ ĩrũgamagio nĩ andũ ukona ũkũheanĩte tenda mundu arute mubango ta uyu akinya handu hangi nigetha kuhingice aga besha ukona ni athigotini akarehe maundu watuika igotire koiga mubango ucio wambe urugame. Riu arwaru aria mangikorwo hatikaine no matangikirwo wodi-ini no iria iri na itanda 35 no kihinguro kia mwanya ni gigatabanio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Ekirire ugima wa mwiri ta undu umwe wa maundu mana maria arenda gwikira a Kenya tamu yake ya keri na nikio ithuĩ twahingura ICU ino ithuĩ tukuhingura niga twanjie kuruta wira no mirango tukuhingura tunengere mandagitari na turenda thibitari ino tondu ni imwe ya project iria president endaga cieko na tuhuthirite na besha tuhuthirite besha iria tuheagwo ni president igayagirwo counties tiri mundu haha uthirite besha kuma muci na ni kiroto giake kunyitirira ugima wa mwiri ni turoria niwe ugoka kumihingura hindi akahingura bururi. Na hihi wuigiririki wa nyumba ino uhana atia mwirakirwo na ihenya? No ni turahotaga ku accelerate tondu turatumagira material ago ni rapid cement rapid 2 niguo curing tuwekate building ino otoria inywe muramiona ni building nene ina all the structural element ina columns ina beams na we have not compromised on the quality koguo kiria tungiuga ithuĩ nĩ turahotire nĩ ũndũ wa kũhota gutumira the models njega cia construction. Murugamiriri wa thibitari no ndagitari Renard Gikera augite arwaru matanyiheire anana nio mabataraga motungata ma ICU o mweri thibitari-inĩ ĩno. Mbere-inĩ arwaru arĩa marabataraga ICU services turabocagwo tuma Kenyatta kuria mwena wa Nairobi kana thibitari cia Nairobi iria cia andu kiumbe. Ndeto ĩyo nĩ ĩrakoragwo ĩna thĩna mũno tondu kaingĩ na kaingĩ ndũtwaraga mũrwaru ICU utambĩte kuhura thimũ wĩra kana kwĩna itanda. Ndukoretwo arĩ wĩra mũhũthũ ona gũtuĩka nĩ wĩra ũtuĩkĩte kĩguni harĩ mbeũ njĩthĩ kuria atongoria angĩ magathĩrĩirie wĩra ũyũ. Material turagũraga gũkũ Murang'a na tugatumira locally available materials ago ni muthanga mahiga ati project ino ithiroro mafuku-ini maria me Guinness Book of Record na ikonia qualified gutwika kuingira ifuku-ini riu ni tuko tuiganiire. Riu arwaru aria mangikorwo makibatara motungata ma wodi ino ni manyititwo geni ona angikorwo tia kuma thiini wa county ya Murang'a. Tanda giki kia ICU ino ni kia mwanya amu kirateithĩrĩria mũrwaru na njĩra ithano mwanya gũkũ mũrigiti agitumira monitor ino kurora uria mũrwaru arathie na mbere. Wakĩigua kamũhwa ngunyera nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondu gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.